Ngatho muno ni undu wa gucoka. Triza ni oronekana ta atarenda guganacokanwo na Karangũ onari kanari, na maya mothe monekana kuhitukira maundu ningi akorwo akimandika guku social media ciake, maundu monekana nginyagia gutiga Githaiga wa Cai agegete. No tukiaragia ici itikira gu turn on notification yaku na gu subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugagikorwo kiri wa mbere gukinyirwo. Kambuni ino ya mathabari iria ironekana kuhe both Triza na Karangũ wira ni akorwo ikionekana gukorwo igikenio na brand ya Triza makiria kuria amurihira thabari, kuria riu arakorwo akimundia andu na ici cikigie kihiko kiao na Karangũ, na uria maundu magitarie gatagati wa Karangũ na Carol Kim. Na niho Triza akorwo akiumburania ciigie maundu eriragiria na maundu Karangũ ehitite mari kihiko-ini ndangimwikira na no ekeire ahiki aria akiri na wonja. Akauga ta gabangi gaka akaria Triza akorwo agipost ari gathabari gaka ariheirwo ni kambuni uyu, akiuga ati ni eriragiria muno bagi ino no amionaga na Carol Kim, no tondu we akiri wa kirathi kia thi na Karangũ ndangietekirio kumugurira bagi teo, eturaga tu eririirie. No thaa ici niwe umigurite na niwe umicuritie ciande ciake na akorwo agikira mbica iyo, akiuga ati no kwiririria eriragiria nowe ndangiagurirwo bagi teo na amionaga tu ikihumbwo ni Carol Kim, na Triza ndanakorwo agikirira hau na ni athie na mbere na kwandika mange, akiuga ati Karangũ aturaga amutandikaga na ciugo cia irumi, akimwira ati we no wikara thi akorwo agietherwo, na akorwo akiuga ati Ngai no tondu riu uria ari nake ona to guikara thi ni gukoma akomaga niguo areherwo, na akorwo akiandika akiuga mtu anakuambia wewe kazi ni kukaa chini uletewe na ye Mungu ni nani anapatana na wakulala sasa. Triza akagwa muno thi na mitheko na akauga ngenaga tahiti. Triza coka ariria aria mamwiraga ati ndakanegene tondu Karangũ ona akorwo akiurura nja wa kihiko kiao ni acokaga mucii, no Triza akauga ati Cai ndukiri hau tondu ona acoka mucii atindaga mirengeti-ini akiaria na ahiki acio oruraga nao. Wale wa bora akomaga gwakwa tokai haha thutha, unajua huwa anaongea na mpwa wake akiwa huko kwa madufe ndani, na Triza akorwo agituma nginyagia Githaiga wa Cai amucokerie. Githaiga akira Triza ni undu wa maria arakiandika we ndarona ta arenda gucoka kuria kwa ng'ombe. Githaiga wa Cai agitigwo agegete muno. Githaiga wa Cai acokeria Triza ni undu wa maundu maya arandika akimwira we uyu ndagacoka kwa ng'ombe, na akorwo akimuria kana hihi kiremba gikiri o mutwe. Githaiga wa Cai akiuria Triza kiremba kiu kuhana atia, na Triza ni arakorirwo agicokia icio akiuga kiremba ni ngoro ya mundu na kiremba ti kiria mundu eyohaga, akiuga mundu ni arakiruta niguo ahumuke. Miario iria Triza agithiete na mbere na gutamura nayo Karangũ na kwanika kihiko kiao na giki ningi ehigiriire giake na Carol Kim ndigutenderithia icio makiria gucikinyia hau. Make sure ni turn on notification yaku na uga subscribe niguo ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Tucemanie na wa next one.